Kwanathererũka gũtirĩ ngware ĩrĩ gũkũ nĩ itũra rĩa Gĩtithia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Kaingĩ rũcinĩ gũkoragwo kũihũirwo nĩ mbaa, heho ona kana gĩbii, no rĩera rĩrĩtigiragia arĩ marĩ kĩo kũrika mĩethere-inĩ yao. Gacemania na Mĩrĩ WATIRI mwanja na ũrĩa ũkĩmũrora arĩ haraya ũgwĩciria nĩ mũtumia wa kawaida kumana na kĩo gĩake. No wamũkuhĩrĩria nĩguo ũkũmenya arĩ na wathe wa kuona. Wathe wa kuona nĩ watũmire ithe mũciari kũmũtirikana kũrĩa atũrĩte augĩte gwake gũtirĩ hĩndĩ gũgaikara gĩtumumu na ona kũgeria kũmũcina na mwaki. Njĩtagwo Mĩrĩ WATIRI wa Mwenja, na gũkũ tũrĩ nĩ Gĩtithia kwa Mwenja kũrĩa njiarĩtwo. Mami ndathũrĩte, mũndũ ũrĩa ũtendaga kũnyona nĩ baba. Nĩ baba waigaga gwake gũticiaragwo gĩtumumu. WATIRI nĩ mũtumia ngatha kuona nĩwe wĩrutagĩra wĩra wake na gũtigĩrĩra nĩethera ũboco wake wa oro mũthenya na okĩra kĩroko nĩ arĩ mĩbango ya oro mũthenya. Kĩra kĩroko rĩ, nyambaga ngaingĩria ngũkũ, ngacoka ngahata, mbere ya kũhata ngamba ngacihe irio. Agacoka akoha thabarĩ ya imathĩro nginyagia thoko-inĩ ya Limuru na kũrĩa atuĩkanagia ng'ongo ndaihu. Nĩkĩo mawĩra ma mũciĩ ndioyaga thabarĩ ngathiĩ ngambatĩra harĩa kĩrĩma-inĩ. He handũ nyambatagĩra kĩrĩma-inĩ, handũ hambatagĩrwo kĩrĩma, ngacoka ngathiĩ ndakinya hau ngambata ngarĩkia irĩma ciothe, ngathiĩ rĩu Nyambarĩ nĩkuo ndindaga ngĩrutĩra wĩra hĩndĩ ya cukuru ĩhinge. No rĩrĩa ĩtahingĩtwo thiaga Nyambarĩ ngoya indo ngatwara cukuru igĩrĩ, Gĩtithia secondary na Kĩbagare primary school. Mĩrĩ WATIRI kĩo gĩake nĩ kĩmũhotithĩtie gũthomithia mwana wake Daniel Mwanja na ũrĩa ũthomeire kothi ya ũmemerekia. Ndĩ mwana ũyũ nĩ athomete na ngakĩmũhoera mbeca kũrĩ andũ, ndeithĩrĩirio nĩ andũ makahe mbeca cia kũmũthomithia agakinya hau akinyĩte Nairobi gũcaria cibarũa. Thomeire journalist utangathi. WATIRI nĩ mũrũmĩrĩri woma wa kanitha wa Katholiki na kũrĩa nĩ mũkwaya na ainaga na mũgambo wa soprano. Uthamaki wa Kristo nĩ watũkinyĩire, rĩu kĩrĩa tũtigairie no kũrĩmĩra, nyita imĩthiori aya itũhiũ twanyu, nĩamũgotire kĩega kiuaga hega, Joni mũbatithanĩrwo nĩ wĩra wanyu wa gwĩta mbũri ciothe ciũke rũũru-inĩ, nĩguo Mwathani agĩũka akore irĩ hamwe na yongerewe nayo yanyu ĩkoimoha. Nĩ mawathe ti wonje kuona WATIRI nĩ ahotete kwĩtĩkĩra ona thengia wake gũkorwo arĩ na wathe wa kuona. Na rĩu nĩ kũrĩ we mwĩroreri wa UCIO TV ũrĩ na wathe oro wothe gũkorwo ũkĩmenyaga wathe ti wonje na no ũkorwo ũkĩhota kwĩkĩra maũndũ mothe, no ũkũhota kwĩkĩra maũndũ mothe angĩkorwo nĩ ũkũhota kwĩtĩkĩra amu weĩtĩkĩra mũtũrĩre nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera UCIO TV, rĩakwa nĩ Wambui Wa Ichugu.